na riu ri ne guthie kurio tha riu SYMO ende kuri ndagithamaga ona katathika yeru ati no ndathire kaigo handu ha mundu ngeigihithia tondu gwatuka tondu umenda umite kahatia maguru niguo na ne kunene ne kilomita makiria ya 30 okay ni bali na ciana ciakwa cietagwo ni Maroho ku barabara tondu riu Maroho ni maragia ku barabara he ciana cia nyau tondu nyau ndu ethamaga na ciana cia oguo riu nicio ciakwa cietagwo ciana cia nyau ni gucinyororia ona maitu tanjiraga atiriri we tutobyaga tulikuwa tunaitwa watoto na maedota anjiraga we mam we no tutagwo ciana cia acha mimi nijipambe ndikendetha bejikare wega mwana getire mwana wa nyau ari kindu kimwe andu matoe SYMO ngai uyu kwirire uthamere ithe ndauma na hinya wa kwira mikora ndigoke niguo no tu nindamihona tumumu nindauga matigoke ngwire nie ngiuga atiriri niguo nikuroka mikora nie ngihura nguo SYMO tondu ne thuire guthama na kindu gigiko ngihura nguo ngekinya hwaine tha igire tinde ndiragicukunja ne ngota guthama mwiri ni onagire mwiri nogire biu niguo njuga mwathani ni ura understand ura ndu ingi meraga ngai we mwathani ni ura understand nie ngathama oro rucio tene ndakonde thamite haiya roho angia kindirikania atiriri hindi we wokaga thaya ri weri undu kana ikara guoko kuriku guku nikuo wokirio geikara weragwo ni maundu maria mekume na ni ndauga atiri rucio tene muno ri ngakorwo thamite niguo kumbe ngai nake ri ituge ngai no akinyende tondu no akiringire kiama no riu ri mikora no iguka niguo Nindakugejia hwaini wa umuthi murata wakwa wi mwega ni ndi mwega marito makwa njitagwo SYMO K karibu sana ndakunyita ugeni platform ino itu ngeja kurathime ni nguhoyagira muno we utumaga njuke haha oro muthenya na ni njugaga ngeja karathimaga mawira ma moko maku tondu nawe ni urugamaga na wira wakwa gwitikira go subscribe na gwitikira kwirorera platform ino undu ucio nduoyaga oro uguo ni njugaga ngeja gakurathimaga muno makiria na gakuheaga ugitiri na we uta subscribe ite ne ngwihoyaga tinyihitie muno ngakwira usubscribe nigetha tugatwaranaga na ngai wa muya kurathime muno na gwike wega ngithie gututhikiriria muthenya wa umuthi kama kawaida kama kawa ni muthenya wa Sunday na ni tukoragwo na none than Apostle Mary Gatemi na ni ndungata ya ngai na ni ya njerera muthenya wa umuthi na ni njui andu ni mateithikite andu ni mohokete tandina wira ndirareheirwo haha na murerorera na mureiguira ni wega ringi mawira magokaga na muthuri ucio agioka haha ndigwicire ni marabanganite na Apostle ona nie ndioi ndakorirwo ndi surprised agwetera haha video-ini akinjira muthuri weho wetagwo Paul Kimani na ni arataririe arauga uria muturire wake wohekete ni akoretwo hetwo muturire-ini wake ritwa riake riari na kirumi tondu andu aria metagwo take aingi ni makuite utiri hindi ari akorwo na breakthrough muturire-ini wake muthuri ucio athomete ngwiciria makaumanira na Manyuaga tondu ni athite nginya Ruraya ni muthuri mugi muno akanjira thukuru kuria athomagira primary ni kwari na roho wari ku ati ciana iria mathomaga nacio na iria maperformire nacio wega ciana iria ciothe cia performire wega nyingi ciathire njohi-ini imwe cigikua na we riria ararutire muturire wake arona he kaundu gatarathie wega niguo athire kwa Apostle Mary kuria uthaya na arauga ni urutite wira wa ngai ku ni aranjirire uria urutite wira tondu okire ku akimaka muno ndirarora ni ndiramakirwo na SYMO no ni ndioi ni ndirandikirwo ni muthuri we kuria murimo aranjira atiriri ni wagwetwo kuria kwa SYMO K ndiramuria ndagwetwo no andumeire WhatsApp ngirigwo aiya mwathani arogocwo anjirire okire gwaku akigwa presence yo iki na muthuri ucio akiohoka na ndio maingagira kuu
na riu no nduri urangenirie muno muthuri uyu ni muohoku titheru apostle ni muhoku tamakanira heire wira haya amen araheire wira ndi mu advertisagire wira wake haha ena kambuni ya kwendia mafuku ona ndimwe muno okite kuri otha maita matatu ona ni andeire kitagwo gitu ke bata ke mushinga ndo akurahire bata mushinga ni wenda kwira andeire bata mushinga aranjira ati ni yakunywa thubu riu hindi wanjiraga bata ti ya kurithia ni ya thubu ri niho anjiririe atiriri na ne nyuma kuria gwa SYMO ona ni thire kuo riu no ndanjiririe atiriri ni angwetire riu muthuri we kuria America ri no aranjiririe atiriri apostle no amenya he muthuri wariti uhoro waku mwega muno na riko ndi Kenya onanie ndiramwa nguteithĩria uri oku murimo na ni ngenete tondu ndiracokire ndirerorera uhoro ucio SYMO niguo na ona ni ndirakeigua wega na nikio umuthi ona ndenda SYMO twari uhoro bata wa ndungata cia Ngai no yona andu matiwe bata wa ndungata cia Ngai niguo na ti ndungata ciothe ti ciothe kuri mundu utari na kiheo gya gwika maundu maria Ngai ekaga niguo na kwa mundu wititwa hunjie SYMO na ni wega andu magatheragirwo nigetha andu matige kuria thina mathiage kwaganga niguo tondu ta riu ni ona nie nditungataga te tondu ndiratungata te andu a kanitha yakwa tondu kiheo kiria hetwo ni kia andu othe niguo by the way ndaithitie hunjia kuri muhunjia wahingire kanitha niguo ahinga kanitha ri ngakimuonia haria kanitha yorire niguo na ngakimuteithia kuri mundu wenda kuma kwa ngoma na ngamuteithia niguo kuri mundu ari kanitha ingi no aroka ngamuteithia ti tondu ni ndagatia ti ni guthameria aca no guikara kuria ya guthoma kuria no he kindu mundu urio enake atari ringi ndari na deliverance na tondu ni hetwo gwika deliverance na ndiere na andu gwika maundu kugamba gwika atia ni hetwo deliverance ingi njikaga ya etagwo total deliverance itari maundu maingi Ngai agakuhe hinya we ndungata Ngai wa kuigana nigetha mundu ri ari handu atinde gika maundu maingi na gubiririka na kiri igakorwo ni toto yani nie munye ndamuigira guoko ri wona ndamwika deliverance ye wagwa agiukira hau ri muturia no gucenjio cenjagia na wambagiriria gucenjio guo koguo ri ni wega umuthi tuthomithia andu SYMO uhoro wa guthie gwetha Ngai niguo no nyita na uhoro wa guikara wega na Ngai na gwetha Ngai hindi iria angioneka bas apostle njitekeria ndagika imwe muciriko uyu waku ri uyu araheire wira ri ambo advertise ndike David mu advertise no tuwe tulire na apostle ndukanjoe ndeika riu ri muthuri uyu ena plan njega muno na ena kambuni yake ena kambuni ndimuwe muno ni hindi ukunjira niguo riu ri undu ri ekaga ri ni distributaga mafuku ma ciana cia thukuru agikorwo wi muciari wi hau by the etagwo Samuel agikorwo wi muciari wi hau na hihi wina mwana wi high school kana primary school hihi ni akuhiririe gwika kigeranio KCPE kana KCSE kana ni hindi arajoinire form 1 na hena subject urona tata nyitanagia wega muthuri uyu mafuku mari ena muri mandikitwo ni professionals ona ida ukihere mundu wakaika blessing kale gako eni akirika ide tuyagurire gafuku keho muno ga githungu eni ndenda ga perform ga composition wega na kana ye githungu wega one ni ndirarire na publishers aria ma publishite mafuku maya na ni mundu authorized na mafuku maya ndakwira mandikitwo ni arimu professional na indo iria nyingi ciandikitwo mafuku-ini maya tariu wagurira mwana waku wa form 4 kana wa class 8 ibuku riri ona mundu takwota nginya na kumukinyira SYMO ri ona ithwe nawe ri twage tukinyire tiguo riu na tweke delivery ona kuria kanitha-ini ri ndarehe ngamwendagiria by the way ona niguo ndiramwirira ndehere mamwe njikaraga na muhana ni arehe ona kanitha-ini ndingimunoha ni arehe na mafuku maya muthuri uyu mathukuru maria endetie mafuku maya ri arimu aria endeirie mafuku maya ri ciana icio ni ciperformaga wega muno ciana iria endeirie mafuku maya aciari na magurite mafuku maya amenderie mafuku maya ciana ciao ni cira perform wega muno arokire nginya na list aranyonagia akanjira targetori na muciari umurie wigue uria gukwira tukaria nake tondu macetetwo kaundu kega
na arimũ arĩa macetaga igeranio rĩ nĩ makoragwo makĩhota gũ predict igeranio iria cigoka rĩu no korwo nĩ maramenya curi igoka nĩ ndanyita ĩno ĩroka no maraceta mabuku maya ũũ nake akenderia ciari nĩ biũ ũguo kũgũrĩra mwana waku ti gũte na ndĩrakũria kĩndũ kĩrĩa ũngĩ-invest nakĩo kĩega mũno mwana-inĩ no gĩthomo nĩ gĩthomo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ gĩthomo rĩu rĩ warega kũmũgũrĩra ibuku rĩa ciringi 1000 acoke akagwa rĩ acoke athiĩ kũrũra na gũkũ thoko rĩ weteithia na kĩndũ mũgũrĩre ibuku mwana waku ahĩtũke kĩrĩa kĩgeranio wega nĩ tũkũmanĩrĩra ĩni na rĩu rĩ ũndũ ũrĩa mũgwĩka rĩ ndĩrenda mũhũrĩre Kĩmani thimũ Samuel Kĩmani na wamũhũrĩra wĩ kũrĩa rĩ kana wĩ Isiolo kana wĩ kũ aradeliver mabuku countrywide we wamũhũrĩra thimũ mwabangana ona okorwo nĩ gĩthũngũ mwana hihi waku ũtara perform wega mwĩtie seti ĩyo yothe ya gĩthũngũ nĩ agũkwĩra the best books na mwana waku okorwo nĩ ma Gĩthwaĩri akorwo nĩ mathabu akorwo nĩ biology gũtirĩ mabuku atarĩ namo mũhũrĩre na namba ĩno 0725 268660 ndĩmĩcokere rĩngĩ 0725268660 reke mwana waku ahĩtũke no igua mũthuri ũcio nĩ mũthuri ũkĩrĩ na mbia angĩkorwo nĩ arahota kũrĩha mĩtambo ĩno ndĩmũtangathĩre ndĩramũteithirie ndĩmũteithĩtie mũno na to kũmũteithia na kangĩmũteithia rĩ we ndakorire mbahaca hau anjigĩire hau ũcio ndĩronire ndarĩ itherũ rathimwo mũno Samuel ateheire njogoo ati njogoo bata mũcinga kĩu kĩnene na mbahaca nĩ ndĩronire ndarĩ itherũ na rĩrĩ nĩ arahotire na gũ support by the way aranjĩrire kũmwambia gũka haha nĩ he maũndũ mamwe atara understand eni ona ũthiũ wake rĩ ndarahanaga ũguo nĩ akumbũrĩre ndĩrakĩonia tũbica ndarahanaga ũguo tondũ ũmũthĩ nĩkĩo ndĩratwaria ũhoro wa ndungata na maguta nĩguo tondũ SYMO no nginya andũ aya mataũ andũ marakua ovyo ovyo SYMO nĩguo andũ marathĩna ũrimũ mũndũ agathoma ũkarĩkia gĩthomo ũgacoka ũgatuĩka tũhũ ũgacoka mwana waku wĩna indo ciothe rĩ ũhoro mũru mũno SYMO atĩ wĩna indo ciothe no mwana atuĩka o tũhũ tanjĩra ma he kahũni na mamu wao nĩ mũkwĩroreri mũno nĩ atuĩkire mũcirika wakwa ndarĩ na kanitha no rĩrĩa anyonirie akiuga ũũ nĩwe njetagĩrĩra na ngũthiĩ gwake koguo athomaga haha Rũirũ ndikũmũgweta rĩtwa no nĩ atĩrĩrĩ ararĩ na kahĩ kana gatarathomaga wega na ũmũthĩ rĩ nĩ kwĩna ũndũ Ngai ekĩte ũndũ wa magegania ona mabuku maya no ngũmwĩra agũre tondũ namo nĩ mega ona ngĩmohoraga ciongo rĩ ona mabuku nĩ marendwo tondũ nĩ njũĩ kuohora andũ ciongo okorwo ndũĩ mwana wako tiga kũhĩga ũguo ona angĩkwaciarirwo nona kwa andũ makorwo maciaragwo matigĩtie na njĩra tũrĩ andũ aya SYMO na ũndũ ũngĩ nona tũciaragwo twĩna mathĩna matiganĩte kana kau wamenya karĩ ka mĩeri 6 rĩ Ngai atũthondekagĩra hau ndũkareke gatuĩke kamũndũ kakĩrie mĩaka 3 tondũ andũ ametagĩrĩra ũgathiĩ kiriniki ĩrĩa mathondekagwo anga magekwo atĩa no ũgathiĩ mahoya tondũ tani nĩ hetwo ũndũ ũcio wa gũtũthondeka ta kau ndĩrathondekire rĩ ndikaigagĩra guoko gũkũ nĩ harĩ ũndũ Ngai agũthondekete ndakũria maitho makwa na guoko nĩ thondeke nĩ Ngai no igua Paũlũ hĩndĩ ĩrĩa akomire mũndũ gwĩtwo rĩrĩa arĩ mũnyarirani mũndũ gwĩtwo Paũlũ arĩ Saũlũ no ithe ndagĩcirokire gĩtwo Paũlũ hĩndĩ arĩ mũnyarirani rĩ ithe tũigua akiuga atĩ he indo ekĩrwo maitho-inĩ make akĩigua tarĩ hengerece nyingĩ mũno maitho-inĩ make nĩgetha Ngai acoke amũcenjie rĩu mũtũrĩre na akĩmũhingũra maitho noguo nĩguo ndekirwo nĩ Ngai SYMO andũ aya tondũ harĩ mũndũ anjũririe atĩrĩrĩ gũkũ gwaku atĩ Samuel rĩ ekirwo nĩ Ngai maita merĩ matatũ kaĩ wewe warĩirio maigana andĩkĩte gũkũ gwaku ngĩkwarĩria maita marĩa mangĩ niĩ anjaragĩria ona ngĩũka no anjarĩirie ndĩrenda kũmũcokeria na anjĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ arenda heane ũhoro wa ndarĩkia training rĩ ndatũmirwo thaya ndatũmwo thaya rĩ ndambĩrĩirie atĩ thaya nĩgetha nginya hau nginyĩte na njokie ngatho kũrĩa andũ mauma Nairobi magoka kũrĩa thaya kwĩyonera na kũigua mawĩra ma andũ arĩa marĩ kũu thaya tondũ nĩ maingĩ he mũndũ ũmwe ũkoragwo haha Rũirũ etagwo Reverend Esther
Rĩu nĩaheanaga ciama nyingĩ mũno andũ a makona ai ici ate he mũndũ mũragia nĩ ciama nĩ nyingĩ maheke aca we nawe no rĩrĩ SYMO o Sunday rĩ o Sunday Ngai nĩharũrũkagia ciama o Sunday every week Ngai nĩokaga na package ya ciama iria arenda kũheana ũngĩkorwo wĩ hau o Sunday rĩ ithe ndũkĩoyaga o kaũndũ gaku o Sunday we githĩ ndũgakĩoya ũndũ ũngĩ iwe githĩ ndũgakĩoya ũndũ ũngĩ nakĩo ũkire rita rĩmwe akoyo kauka rita rimwe woyaga rita rimwe riu wacoka rĩngĩ ũgoka koyo ũndũ ũngĩ no njugi atĩrĩrĩ SYMO tutakinyĩte hau mũthikĩrĩria nĩ tũgũkũhe ũhoro wa kũrĩa ndarĩkia training kũrĩa Kahatia na ndaheo rĩtwa Apostle Mary Gatemi nĩ Ngai waheire na kĩhe kĩgongona gĩtagwo Army of Christ indo icio ciarĩ hĩndĩ ĩrĩa aheire rĩ nĩacokire akĩnjĩra thiĩ kũndũ gwĩtagwo Thaya ũmũthĩ tũgũthiĩ kũu ũmũthĩ rĩrĩ ho nginya gũtũtongoria tondũ nĩguo arenda tuge koguo no wega we ũroria atĩ Ngai aragia maita maigana niĩ anjaragĩria maita mothe rĩrĩa Ngai atanjaragĩria rĩ nĩ rĩrĩa ndĩ busy mũno busy atĩrĩrĩ ndirĩ na mahinda make no angĩkorwo ũngĩthiĩ mawĩra-inĩ maku rĩu mawĩra-inĩ makwa rĩ kana ngorwo atĩrĩrĩ nĩkĩo itendaga mũtũrĩre wa kũiganĩra ndũĩ kwa mũndũ wĩiganagĩra Ngai no akũhe rĩngĩ irio cia kũhũna wĩiganĩre andũ maiganagĩra ũguo he ndũ ndanahoera SYMO makaheo mirioni ta 5 akinya hau akatiga Ngai biũ na akaiganĩra rĩu nani ndiũĩ kũiganĩra niĩ nyendaga ngahurũka ndakinya kũrĩa igũrũ njuge rĩu niĩ rĩ ona nĩ ndahumũka no itarĩ ũguo rĩ thiĩ na mbere gwetha Ngai thiĩ na mbere gũtungata Ngai thiĩ ũratungata Ngai thiĩ na mbere kũmũtungata we ũretha Ngai thiĩ na mbere na kũmwetha na ndũkamwethage hĩndĩ ĩyo tu wakinya mũico tondũ hau nĩho hena thĩna SYMO andũ maretha Ngai tondũ nĩ makinya mũico na andũ maretha Ngai tondũ rĩrĩ tondũ nĩarwarire ndũgethe Ngai tondũ nĩarwarire he mũndũ wĩinĩte rwĩmbo mwanake wĩho wĩhakaga nyamũ cia white kĩongo ndiramũririkane ũrĩa etagwo na he rwĩmbo ainire rwega mũno akauga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mothe nĩ matũhũ nĩ vanity wetagwo eni dadiũweni ekaga nyamũ cia mbuĩ kĩongo ekaga rangi ũcio nĩ ndĩmwendete mũno nĩ gũkorwo nĩ mũndũ mũnini na nĩ araina ũndũ ũrahutia andũ rĩu rwĩmbo rũu nĩ tondũ ndĩ naruo nyũmba-rĩ nĩ ndĩrũthikagĩrĩria mũno nĩgetha rũndare niĩ atĩ mũndũ ũyũ wĩna mbeca nyingĩ mũno rĩ etagia ndagĩtarĩ rũraya arwara nĩguo ati wona amenyekana arĩ mũkawa fulani ahiki rĩu marĩ harĩa seti makĩmũthimĩra nũkũnjarĩ wĩna arĩ kwahenerio ũguo na arĩ kwanjarĩ na arĩ ko nĩ Ngai ũretha mũhiki akũhenagĩrio ũguo gũthiĩ gwetha andũ arume tondũ mena mbeca na ndakwĩrire Ngai akoragwo na kĩndũ gĩothe SYMO tondũ Ngai ambagĩrĩria kũhe mũndũ irio cia nda gwitũ kanitha-inĩ ũngĩũka SYMO rĩ Ngai ambagĩrĩria nawe na irio cia nda nĩguo uyo tarahũnaga ũkahũna ũndũ wa kerĩ Ngai no nginyeke SYMO nĩ atũhumbaga na riri Ngai ndendete mũndũ tarĩ riri Ngai no nginya akũhumbe riri wake ona angĩkorwo ndũrĩ mbeca amba ũndũ wa kerĩ akũhumbaga na riri tondũ Ngai nĩ athũire SYMO mũndũ wothe wĩ gĩko ũko ndũĩ ĩyo nĩ thũ yake gĩko ndũgathiĩ matu-inĩ ũkiugaga atĩ nderirwo nĩ mwathani anga ndigeke atĩ aca gĩko wambe weherere na ndĩrakũria to nginya ũgũre nguo cia goro thiĩ wethe t-shirt ya 50 na thikati ya 100 cihũre wega cinyorokie bathi umĩra ũrĩonekaga we na riri ũtahana Jehova cokia ũkĩkĩre riri wake Ngai nĩendete ũtheru na nĩ athũire mũndũ wĩ gĩko ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai endete nĩendete mũndũ kwaria ma ta rĩu niĩ na thimũ ĩno rĩ ĩno nĩyo thimũ ĩrĩa andũ mahũragĩra nĩ tũhĩngĩcanaga na andũ amwe SYMO tondũ mũndũ ũcio ndaraumĩra arĩ kiria kwatha rĩu hau thũire no nyita ũroka kũhenahenia na aragira kũraihu ngĩrĩba-inĩ
na nginya ni andu ni mahenanagia agakwira atiriri ndikiota wa kanitha-ini tondu angaki agetherera uhoro wa maheni kiuria kire kinjuragia SYMO ni giki tareke ngurie mundu ucio takota guka kanitha-ini ni undu wa itumi ciake ri niki gitumaga hotwo ni murimu oke kanitha-ini ona tigo guo angihotwo ni murimu angihurira ndagitari amwe ndingihota guka thibitari tamaka na ni ndimeraga ndagitari no ngenda gwitikia ndagitari ri ndirenda gukura cwimwe tukoya andu aria Ngai ahoneirie haha Ngai aria ahonetie kuhutukira apostle mieri no ire ndende guku Nairobi ri ai SYMO ai ibuku ria ndendeka ri he ona ni ukurigwo Ngai uyu ri ona ire muona tondu na thire mwe ni arahota ni kwandika ibuku Kimani no ga publish ibuku by the way Kimani na tondu nake Ngai nyahuthagia maundu we Kimani we na wira ndu na guthie rorere ngano ciaku ciothe ini okay akurehere na tondu toni tuheanite no toni tondu tutatari tumwongerere at least reigana ta Biblia tondu njiraga andu ona Biblia no nyandike ni undu maundu maria Ngai anahuthira ri niguo ne maingi na ke tucoke haria handu aria marahingica andu a Ngai andu a Ngai mendaga atiriri na ndikugweta uhoro wa andu a Ngai kenjari uhoro wa apostle Mary Gatemi tondu ndari uhoro wa andu a Ngai nao nie ndiwe mundu akuite ki ndikenjari uhoro wakwa na ninyendete kwaria uhoro wakwa no ni hoyagira ndungata cia Ngai tondu ngwira SYMO Kenya ingiaga andu a Ngai ona waigua eno yage andu a Ngai andu goko mangekuai ngoma cingitawarai ndakwira ngoma cingithenia ndui agikorwo tha ici ni cigeragia guthenia ndui iri ai no gwenda kuga atiriri ugithie kwe ndungata ya Ngai ri tariu hari undu ungi mwathani anjuria ndio wiki ndiramaka muno aranja niki itumaga andu magerie ndungata cia Ngai tondu mundu agithie kwa mundu mugori athiaga ehariirie wega magithie kwa andu a Ngai magire thithi no kiuria ndakuria tu muthikiriria tigaga ikugeria ndungata cia Ngai na njugi atiriri SYMO ni kwina andu mathiaga kwa Ngai metukanitie muno makarega guthera ngoro na ndiramakire muno heka madam umwe wi kuria Moro ndikumugweta ritwa na anyonire guku gwaku akira Ngai ni ngwenda kuruta gicunje gia 10 kwa ndungata yaku no imagine Sunday modelirwo ni Ngai ndakwenda njigirire andu moko akwenda Sunday yari ya nie ndekererie hinya wa Ngai andu mawamukire na monete Ngai munene muno no Ngai akinje no na mutumia uria wi haria ta munjitire kumbe uria uikaraga na ndungata cia Ngai niguo nake Ngai akwamukagira madam ucio ri ati nakerete Ngai mwathani ayiko niwe nderire nie ndeikaraga na ndungata yaku ndio kuraihu muno Moro ri na njikare nayo ria kwagireire ndathie kurio ri akomborete taxi hindi warokire ri niwe mwathani amwamukiri na njira nene muno amwirire kiria giothe wiriragiria thino ri iga moko makuguo nengerwo ainukire no tonga kwao ndenda gukwira uria ndetie wiki iyo ri aranjirire ni ndetekia ni ndetekia yani ri SYMO ndungata cia Ngai koragwo na kindu giothe na nie njari uhoro wakwa nie ndire kindu Ngai atahete SYMO na ndena miaka miuru muno nie SYMO miaka yakwa yothe Ngai njiri ndakandathima nginya njenjie miturire ya andu no make mwaka o niguo Ngai aranjirire December tukirogia no na 31st niguo Ngai anjaririe niguo akinjira mwaka uyu niwe ngwambirira je SYMO ndu amacenjeirio muturire nie kanitha-ini gwa kuria uthaya kure millionaire ingi muno na ni no ko ndikinyete hau niguo udura umakagia ni uguo Ngai akinjira ndirenda wambe uikare uguo ndirenda niguo na kanjira ndirenda kurora kana andu ani ukumarathima na ngoro emwe niguo ngade macokerie ngatho tondu nao ni makeire Ngai kigongona kuria uthaya na ndi finishing mareka ngure wakite ne Ngai tumwakeire Ngai kigongona kiega tondu ni nake Ngai niekaga wega no kiendera twake Nairobi ri na andu aya marathikirerie na manjui ri ndia twake kanitha onawe waingira oguo ri niguo ukaga kuma na ihenya Nairobi ni tugwa ni ndikwiyambirira
Niendi kwiyambirira niewe Ngai niakurehe indo ciakwa ono cio rathikiriria igwe na indo ciakwa ri ni njui niakundehera niguo no ni ndiraigua atiriri ni hena kigongona kiria nduire njeragia tiga kiu Samuel aragana igana na kiu niguo ndirenda gia guku kiria tugwaka hamwe na andu na njokerie Ngai ngatho hena andu mekuria muri manjite ni mekunjakithia kigongona na ni ndiracokia ngatho ni ndireciria ni tugubanga uhoro ucio mweri uyu wetandatu na Ngai ni agwika wega amen njugi atiriri SYMO kendekererie uhoro wa maundu maria Ngai ekete tuingire uhoro wa kuria kuma kahatia nginya uthaya niguo na Ngai ni akoretwo egocithitie na njira nene niguo nene muno na andu ni monete Ngai uria utari wa kwiyugithia tutirakwira uguo tuka twigane ni ndoka kugathikarira riu gite kia Ngai ndimugathiririe niguo we mwenyewe riu njuge maundu maria kite tondu tininjikite niwe wikaga niguo SYMO andu ni macenjeirio muturire ni Ngai muno ona he madamu waroka kunjokeria ngatho ndina haha niguo anjira uria Ngai ekite ni ndagitari na njoke njugi atiriri gutire kindu kiega SYMO toria Ngai akoretwo agika wega ati muthini na mugitonga akamaiganania we haria wokira level eri riri iyo ni urathi na mbere gutwarwo ni Ngai na iguru na kyo urithi nake Ngai akamwana guku thi agoka kimurehaga noguo niguo Ngai ekite maundu macio ni mangenetie tondu riu twaria nawe oguo SYMO ri tutingenyihira andu kuma mieri iyo iri na nuthu 300 ma kindu aria me online aria matumaga gicunje kiao na thimu online mekeirwo maundu na muthuri umwe aranjirire riu ni ndikwenda kurutaga 10% ngwenda kurutaga 20% ni undu wori onete Ngai niguo na njukie ngatho SYMO tondu he andu ndakwiraga maumite o kuria girigiri na ngi Nairobi magicamania kuria girigiri family imwe ni maranjira uria monete Ngai mutumia ucio ari kuria girigiri aranjirire mimi nimemuona Mungu na ndimurie na gitio wona woka mahoya oko we kuraihu muno ugebangira at least mieri iri rita rimwe ndi uracoka mahoya we kuraihu we Mombasa ugebangira mieri iri na nuthu ugacoka rita rimwe etagwo kiriniki ndugathie wikare oro Mombasa ugetonda utagecunje ga 10 riu ni uguo aca mieri iri na nuthu yathira ugoka rita rimwe ukagira hinyongi ukagira hinyongi uri ogutuma tuthi na mbere guthukangia wira ucio wa mucukani niguo SYMO Ngai ekite maegania ndakwira he kahoni na nyina agoka na ntagwo ino yandikagwo diary kana ina report book ya mwarimu agoka nayo Sunday tondu kana karanyitaga kenda 9 to 100 tondu hari undu gakarari na kutheini wa meciria mako gatirari ni hari na kaundu we na roho muru na gakorwo uguo hingo kamwe na wetikie kana urege we wandikaga ciuria hau riu neke ngwire nacio ici uge no maheni kana kau mwarimu ri arariria atiriri tajira ni nyina urandikirwo message mwana muramutwarite ku holiday guthoma kumbe ni ndamwirite oguo ngeigwa ndekendete muno ngimura gaka ni nguguthondekera tondu ni ngwithondekera na gatwika ndagitari kadirikanage niguo na kana kau karanyitire SYMO kaiguriganirwo sijui naite thiri ama naite over 100 naite nwanyita na gatire kindu mwarimu ni aheanite nginya riu no ketherwo akatukanirwa gwikatia na karare karege thukuru nyingi ne kagetha gathie yo ri ne kararegetwo thukuru nyingi koguo ndenda kuga atiriri gutire kindu kiega gutire kindu kiega gutire kindu kiega ta hindi iria mundu gakwendungata agete na ngoro cigana we ukaga na ngoro igiri ugiukaga gwikatia niguo ndurabatara guka we na ngoro igiri urabatara kuga atiriri ndiguthie na mbere uthiite kwe mutungatiri ono mweri ni wega kwamba
lifinite asanti kwamba gwiciria ndirathie kwi mundu uria ni ndamba ndamuyukia niguo tigona kuhura thimu oro uguo tondu ni ndirera andu ega atiriri SYMO ni ndingihota andu othe no ni hari andu aria ndiracaria na hindi ya magukinya uria Jehova njirite ni igana ri ni nduka thimu cikoyagwo ni secretary niguo okay he namba iria Ngai anjirire namba iyo yakinya ri riu secretary ni worioga mugacira nake niguo nigetha mbere ya ukite kuri ni ukagera gwi secretary no riu ni ndimoyagira thimu na ngione secretary ukamenya ni nogire matu tondio mundu ni njui ni uhuragirwo ni ndutaga wira muritu muno SYMO ni ngihuragirwo ino thimu irira ukaria na thimu niguo ukaigua gutukwa hiyo ukaigua ukaigua nginya riu ri andu ngihota ringi niguo na njugi atiriri ni na ini nyendete atiriri SYMO tondu tutirathama Kenya eno ri turi o haha ri nduhe ihinda ni mwenyewe especially mundu undumagira kindu ri uka make sure ona wandu kanoge ni mwenyewe ni ndigwita na ni njitaga andu ni moe ni ndimetete no ngeigua na ndakwira tukahoya nawe Tuesday na Tuesday yo ngoro ndinahota kuhoya nawe ukamenya hindi yo he mundu murwaru muno ningi ndathie kuhoera okay tariu he mundu ndathie kuhoera Tuesday ngithi kuhoera mundu murwaru muno SYMO haha hetagwo Kasarani murwaru muno mutumia mukuru koguo ndio ndo ingiekire no nginya ingiathire kwamba kuhoera mutumia ucio koguo ugakiragiriria na njuge andu acio tuthiite nao rugendo wega ndamucokeria ngatho ni tondu wa rugendo ru turathie na inywe na ni muone turathie rugendo rwega na waria wiguaga waya thimu tutirahota na kuerewana Ngai aguteithie tukahota kuerewana nigetha ukamenya ona nie ndi mundu na tena naguo ri SYMO ta imagine mundu arengi ari ha githura-ine no arenda kuhura thimu ucio igithurai ndu kikanitha-ini na ni utariirio wega muno Ruiru ona ngigithie maguru wakinya haha Ruiru andu angi no SYMO ri mundu wa kanitha-ini arenda onde muigire moko angi ndimeke deliverance ungi anjuririe tondu ndunatwika deliverance umuthi ri mundu ni kuri harihaga ndiramwira aca iyo niyo deliverance yambagiririo gu uguo waigua hinya ucio waharuruka iyo niyo etagwo deliverance tondu mundu mugeni SYMO tokite maita meri kanitha-ini ni anini muno deliverance ingagira tondu endaga kamba goka maroho macio makamba makanyitwo migwate ni ndungata ya Ngai ugiuka Sunday makoragwo magiathika tondu ni makoragwo maumite thiini waku matimenyaga deliverance ni process matiwe ni process matiwe arenda okene ko hau nekoro hau inywe a Kenyans ni wega nigetha ndungata cia mutie kugaga ati gutire wira urutikaga ri inywe he ndungata cia Ngai hinda yacio na wagirwo ni guthethura ndungata ya Ngai ukinyitie kanitha-ini at least mweri kana mweri na nuthu tondu ndikuona uri ungiuka mweri na nuthu kanitha-ini na wage ukorwo wikitwo deliverance na deliverance iria njega SYMO ri ni ndungata ya Ngai uria tariu ngirari kuo ira Wednesday kanitha-ini Sunday kurio thaya ri na Sunday no ya Ruiru ri ona muitira kina hinya SYMO ni uranjirire ndi akwirire tondu ndirare na hinya tondu ni ndihotaga gwitigeria kindu tondu ni nyendete muno SYMO mawira macio ni makoragwo ni muirio cia kuona ni ndiaga Ngai akiria ndaigua uria Ngai ekite ndaigua uria Ngai tiga na athuri anga ndio maringeirwo ciama nyingi athuri hai ni kimera giki ni gia athuri kimera giki ni gia athuri na athuri mutigaconoke mugithie kuohorwo tari we ngenda kwa nyandikire message igana uguo aranjira atiriri maisha make mothe ni makinyire muico na ena ngari ya Uber no ni marararira riu ndamwira ungimwira atia ukamahoya ukanie nguo tacio na ndindagira kuga ona ukagwa muthenya wa mbere athuri ni mari nemenge itoini yaki no woiguo na kana okwa muthenya omwe ni ndimahoyagira ngo muthenya ucio tondu ni nyonaga ari gitio kinene muno muthuri ataguthie kunywa njohi ataguthie kwiyuraga na mathina make akauga ndiguconoka tari umwe urohorirwo ni Ngai muno kurio thaya no ni madam wa muyetu wao we kuria murimo uramurire thie kwa post
niguo na aroka muthuri ucio ungikimuona muthuri atuonaga ari mundu murie ni ngoma muno ri ndamuonire wene zingi mwira kwi ngai matuini koguo ngai ni areka magegania nikite magegania ndingitira ngihacia maciothe ha tondu ni nyingi muno muno na message icio mwandikite cia ngai uria ekite ona acio matari moka kanitha-ini na ni mautaga icunji ciao mena roko meko ngai ekite magegania na ngai eguthi na mbere gwika magegania he mutumia omwe nake roririe kiuria na niho ngurikiria hau arauga ndu tutariirie gicunji gia 10 kirutagwo atia gwiciria ucio nake arenda kumenya kirutagwo atia niguo arenda ndimutaririe ucio ti kuhura ucio arenda ndimutaririe atire kirutagwo atia gicunji gia 10 uthi thome thiini wa Malaki 3 ungiambiririo haria mugwanja uthi uguo ri ni ukuigua ngai uria aratariria na nyambe ngwire SYMO thiini wa kirikaniro gikuru na kieru hatire handu Jehova ugite agerio hangi no hau hau tu niguo goko ngera kwa ndukanagerie Jehova ngai waku no hau harakwira atiriri tangeriai ndimuhingurire ndisha na nyambe ngwire SYMO horo ndiaragia na kwi na ati he handu ndihithanĩtie ũguo niĩ nĩ ngai wanjarĩirie ngĩũka gũkũ gwaku niguo akĩnjĩra tathie mĩtambo-inĩ YouTube amĩgwetirie ũguo ũthiĩ ũtarĩrie andũ akwa atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndĩraherithia andũ amwe niguo na nĩ tuonete ũguo ngogora andũ aya mambia kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 SYMO mawĩra maragacĩra magacĩire piũ kakĩrĩ mũndũ ũmwe tĩ nĩ tũgũgĩtigĩra ndukae gwĩtigia tũkĩanĩrĩra ũhoro tondũ wa rĩrĩ niĩ ngai andũmire njũke njarie ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 oko ndũĩ na akĩnjĩra wega nyanĩrĩre ona he mũndũ ũngĩ ũranjĩrĩrie atĩrĩrĩ arerirwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ndũiguo nĩ kũrutĩra thimũ-inĩ na nĩ ndĩramwĩra ũcio nĩ mũndũ ũkũhenetie niĩ ndĩna arũmĩrĩri akwa matarĩ manyona SYMO niĩ matirĩ manyona na mbĩrĩirie na gatwendi tondũ nĩ konaga tondũ warutĩra thimũ-inĩ gĩgwĩka atĩa ati mahoya macio matingĩkinya ona ndirabata nona eno ona taragibatara kuhoerwa hapo ndurabatara waruta gicunje wa kihingia watho wahingia watho ni uhingitie watho na thimu ino ni thiana maretwo maria mehaha mandu gicunje gia 10 SYMO ri ni ndimaruta ogora ta andu ari angi niguo na guthukia muno nduria ungenetie muno SYMO ri ni ati andu aya ni monete ngai amen riu tiga macio mangi tutingiaga hari 100% ri utingiaga ahuria 10% na matiagaga na hindi ya Jesu ri mamwira nake ri itondu re ita muro wa ngai ri ndugikio na shetani ndakimugeretie riu kugerio nigwa mutumia umwe ndakuria nyumi ekuria urajanjiria atiriri twagotha ithondo mu apostle we tukagothikiria ndamandika ku maundu niguo ndamwani na ndiroraga no we ndiroraga na kwende njiragwo ni ngai atiriri tathie ndagika ithano ona ngai tikinyaga ithano uthi uraikia andu anini muno uhoro ucio tigane naguo riu nie ndingikora kwandika goke niguo aca ndiui no uria njui ni atiriri mundu uria wanumireire SYMO kuma hindi ya mbere ri na ni okite nyumba-ini ya ngai ri na ari online ri ta makane monete ngai thiini wa Malaki 3 irauga atia mugwanja guthie na mbere muriageke na mukagwatwo ni kirumi muriageke na mukagwatwo ni kirumi inyue mutaruta gicunje gia 10 no akauga atia tangeriai na mihothi yakwa ya gicunje gia 10 na mihothi ya kwiyendera na to gicunje gia 10 nikanya mbere una nyongerere nigetha ucio rahura aigua atiriri hena ingi ni hari mihothi ya kwiyendera na murathimwo muno inyu muiguaga mihothi ya kwiyendera ni mukuruta na mihothi ya kwiyendera ri ona kugire mundu uigua ni akwenda kugurira ndungata ngai nguo ona ngari no enda kugurira meha mehia ona ngikigwa ni ukongorera ngari ri undehere ri mehia we uraturwo niki kana uraturwo tondu nduri ndungata ngai na ndukigiretio guthii kuhingura kanitha no gukirigister uhingure kanitha ko ni usike okoro ni thina kire naguo tigana na thina tigana na roho wa wiru tigana na matuhuhu mandiko muga nginya wiru ni ugatuirwo na gikuo gigituirwo kwanza wiru ni moru niguo twikaga mundu mugo niguo twikaga rogi niguo twikaga wacha hiyo roho ya wivu na ngwire atiriri ona ndigo kimwira ngai enyonetie biu biu nie ngireherwo ngari ni mundu
Okay. Na tukire nawe hande gikwira oguo. Yeah. Na mundu uria Jehova araji na SYMO ngumakie ngwire. Ngoretwo ngirwo ni Ngai na ni ngwirite onawe. Ati he mundu ngoretwo ngirwo ni Ngai uria ka break limit. Iya mbeca iria kandumira thimu-ini mundu umwe ndiwe koragwo no ndarora ngona hatiri na ni aguka ni arahurire thimu ndiramenya niwe ucio. Okay. Aranjira ari njira agiuka. Okay. No kana ngakwira niguo to no nginya kanywa ikombe kia mai kadakwa to ni aguka na ki ucio ndirenda gukwira akinya ri ni ukumaka ni ukuigwa muturire ni ukuigwa maundu ni mundu murathime muno no nari murathime ri ni ukuigwa iburi riria kuingira thiini wario iburi riu riheanagwo ni Ngai ri na turithio nawe kurio thaya unjitikirie tukoe nyamu ino muthenya umwe ni ndegwikirira maguta na maundu mothe undu mundu ni akundeithia twike guo niguo tuthie kurio thaya tuthikiririe mawira mandu niguo aya ndu twono maconoke to ni ageni no ndu aria matingiconoka tondu ni mundu tuikarite nake ni mundu uwi gutikuagwo oro uguo koguo ni oi njuga gutikuagwo oro uguo ri gutire mundu SYMO rutaga gicunje gia 10 shaitani enda rutha rwake rwa kumunyarira ndari ndakoragwo ona kama tuikare hau tuikare biyo nigetha andu aya matige gucambia Ngai korage cambia Ngai niki na ni wokiugite ndwaguo ni gucambia we urauga ati ngamenya ni kuri Ngai andu magagwetia mbeca makihoyanira no wititie ni hakwa ndietitie no ni to muni ndwini kigikoragwo githina wa apostle fiu ni maandiko marauga geria ina gicunji gi 10 ni kuona mundu akirugama akibicana kaya uthomaga Biblia iriku aya Biblia ri ndathomaga ni aria maikirite ha ni ngoma na ngwiraga andu otwirie muno SYMO andu ano ko ni devil worshiper acio ni acio mahuranaga na uhoro ucio amwe athia kanitha iriku kai muhunjia wake takimurutaga niguo no nerere hari kaundu kange ngwenda gukua ni ndaririkana na quotation like village ni nguhetwo ni nguhetwo na Ngai na uguo aranjariria SYMO ona honokia morauga ri ni hari iguru maita meri rithiagwo hari iguru mutuini itagwo iguru ria mutuini hanja atiria mutuini na ni hari iguru ria biu ne mutuini ririku ni riri mundu uyu ri ni muhonoku no ndangiguciriria mundu muhonokio-ini. Okay. Mitugo yake ndi ndangiguce ari mundu umwe ndikumugweta ritwa no aranjiririe atiriri na ndauge ndikacoka kugweta andu maritwa andu matigacirie te he maritwa mundu ota kwa kuraha kiama giake augite nie ndiragweta andu maritwa no ngigwa ndagweta mundu ritwa kamenya acio riu ni ciana ciakwa ni ciana ciakwa cia gicunje gia 10 acio ni andu mahete rutha miturire-ini yao niguo na ni andu turi ndugu na njugi atiriri SYMO ta riu kwi mundu ona ngihutukira hario nawe ri wirwo ni muhonoku ri ni ukurega na ngwire mbica imwe rekekire njuru muno tondu ona ithu ahunjia tungiakwirora wega no tutumia andu mage kwenda Ngai niguo tondu turari handu mukawa-ini fulani na hena andu maraumite kuria muri maroka kunjerera moka Kenya riu makiuga makwamba maika shughuli ciao ciothe twambe tucemanie nao niguo ona ni wamonire onawe andagwiteire niguo na tuikarite handu uguo ri haroka mundu arauga ni muhunjia aroka ararenga maundu maturaragia na ni twaconokire muno na ucio tondu ranga kuria kwao ni kuri discipline muno kuria mathie murimo ri ni marakarire muno makiuga pana niguo makimwira ata kama ona ngikorwo ni wona apostle ni ukwagirwo ni kumenya ena andu mararia nao utige guthukia mucemanio witu tondu ithu twihenya-ini ni turacoka ni turenda kuingira ndege thaa ciganona riu ri undu ucio wari mucongi muno SYMO niguo riu mbica iyo ri ni atumire na rijurie Ngai kiuria kana hii nikio hunjia tucambagio rimwe tondu mbica iri ekire ri ndiwe kana no kaka habari zenyu nditagwo pastor mbica iyo ni ari njongi muno ni wona ngenda gwitongoria
ni ona ngeta gwithio guo rugendo ruru guo ri ni nditigirete maundu maingi muno tondu ririkane mandiko mauga ona ithu hunjia ithu tukamba gutwirwo kotha inyuĩ mwena itwĩro nĩ mwĩragwo mũgekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩnjingo koguo na wona ngĩaria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ nĩ ndokaga kuga atĩ nĩ ũndũ ndĩtũmĩte haha ngaria niĩ mĩtũrĩre ya andũ SYMO rĩ ĩcenjetie na gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 na ũthikĩrĩrie wega nĩ ĩcenjetie angĩkorwo mũndũ arĩ o Garissa rĩ SYMO rĩ akũnginyĩra atĩa no ũkinyire na thimũ akũnginyĩra na thimũ na naigua wega biũ ũũ nĩwe mũtungatĩri ũrĩa ndĩrenda ahoyagĩre nĩguo yes ndũngĩcenjia ũguo na njuge atĩrĩrĩ mandĩko marauga atĩrĩrĩ we wĩ mũgeke na wĩ mũgwate nĩ kĩrumi kaĩ ũrakiuga mĩrimũ ĩrauma kũ irauma kwa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ndũrĩ na kava ona hanini ona kwĩ mũndũ SYMO ona ingĩmwandĩkĩra nĩ ndakũrathima ona ndacokagia nĩguo akĩũĩ nĩ cikinyĩra harĩa ciagĩrĩire nĩguo yes nĩ akĩũĩ ũguo namba 2 njugi atĩrĩrĩ SYMO kaĩ mũndũ ũyũ wandĩkaga maũndũ maya ndathiĩ kwa rogi na kuandĩka thio ithe gũtina namba gũkũ barabara muganga kutoka Zanzibar kwenda kuwa rothi atarĩ na kĩndũ gũthiĩ kũu ũtarĩ na kĩndũ ũrĩa cie tũcenjetie andũ igana mĩtũrĩre yao marahenetio matwarĩte indo nyingĩ mũno ũrauga nĩkĩ angĩkorwo niĩ ndĩracenjeria ũrĩa wĩ na indo na ũtarĩ na indo SYMO rĩ ithe ndigĩkuoribaĩte ũyũ ũtarĩ kĩndũ ndĩragĩtũmagĩe mũthuri mwanake ndĩrakwĩrire ndararĩ wĩra ndararĩ kĩ ndararĩ atĩa ndarakomaga nĩ gũthĩnio nĩ maroho rĩu agĩkorwo arakoma ta kana rĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 arandĩkirwo ciringi magana matatũ nĩ aruta ciringi 30 rĩ ciringi thatha nĩcio igũtũma ũtũrehere thĩna ũyũ waruta nyingĩ arute ngiri magana ciragũtura nĩkĩ ndũre kĩarute atakĩrĩ wĩ ũraruta nĩona nĩ njũĩ ndũheanaga kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia mũno kana kĩrĩa kĩmakagia rĩ gĩcunjĩ gĩa 10 niĩ ndiraruta atĩ we ũteithĩke aca nĩwe ũrateithĩka nĩwe ũteithĩkaga tondũ nĩ ndahingia watho na wĩna kava nĩguo wĩna kava ya atĩrĩrĩ SYMO ona ngoma cingĩgera gũkũ barabara ciethe accident stingĩnyona tarĩu niĩ ngenaga nĩ Ngai mũno Ngai ngona tuonaga biũ twenda kũringwo lakini huyu Mungu ũkona shaitani nĩ abangĩte no nabanga tũrĩ na kava njega mũno ya mwathani kava wĩngĩ SYMO na ndakuona tũrĩka cwĩ ĩmwe kũrĩa Othaya ona ũgĩceragwo Othaya ũgakĩona ngĩkũ nĩ atĩrĩrĩ nginya mĩgũnda angĩkorwo mũgũnda waku nĩ ũrutagĩra gĩcunjĩ gĩa 10 na wĩra ũcio nĩ ngakwĩra na andũ maumĩte Nairobi maroka kũrĩa Othaya nĩ ndĩramonirie mũtumia ndakũheaga ũhoro wake magũire na ngari akiumĩra ũguo onaga ciongo cia andũ kũrĩa SYMO ciongo gwakuire andũ aingĩ mũno lakini niĩ ndetetwo nĩ Ngai ũtukũ ũcio SYMO ngĩrwo ciugo ici ng'ania nĩ arutaga gĩcunjĩ gĩa 10 etagwo Teresa ndikũmwĩta rĩu rĩngĩ na ndarĩ na thĩna anjĩria tũthiũ manĩrĩre mothe nginya mamenye ndĩ waku ndamahe ngũkũgweta oro rĩmwe no arĩa maumire Nairobi rĩ maroka kũrĩa Othaya rĩ nĩ marakĩmuonire na kĩũcio nĩwo ũthomithagia andũ ũhoro wa gĩcunjĩ tiga niĩ ũcio angĩoka haha rĩ ũngiuga nĩ mwaki ũcio nĩwo ũthomithagia mũgũnda wao SYMO rĩ ndwagĩaga irio ũmũthĩ nĩ ũgĩaga by the way ona nyina arĩraga maithori akoria kaĩ kwarĩ na kĩgũkũ mwanake wao kũhũtũkĩra gĩcunjĩ kĩa mũirĩtu ũrĩa rĩ no rĩu nĩ arakĩhikire rĩ ndĩrenda gũkwĩra mwanake wao arĩ manager wa bengi ndangĩconoka ngiuga ũguo afutĩtwo manager wa bengi akomaga mĩtaro nĩ kũnyua njohi mĩtaro ya biũ ti ya gwĩtua mũirĩtu ũrĩa ambia kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 anjũririe kĩũria gĩkĩ aposto gĩcunjĩ gĩkĩ no gĩtĩkĩrĩke harĩ Ngai nĩ ũndũ wa niĩ na andũ aitũ ngĩmwĩra tondũ acio ngĩkamathomithia rĩ ti ũndũ wa andũ othe na nyambe ngwĩre ũguo gĩcunjĩ ti kĩa andũ othe SYMO gĩcunjĩ nĩ kĩa mũndũ ũrĩa ũrutagĩra Ngai ngoro yendete akaigua gũkĩrĩ mũndũ SYMO ta rĩu mũtumia ũmwe wahaha gĩkomba mabati marĩa njakĩte namo kũrĩa Othaya rĩ mothe maya magoro nĩwe warutire mothe nĩwe waheire
gukire mutumia wetagwo wa Ngari Grace ndari thina ucio kugwetwo niwe waheire bao ciothe akigura bao cia 100,000 icio ciakite kurio thaya kanitha mundu ucio tiere kuheana ni choice ya mundu we kugiria to ni urandika hau ati nigetha andu mage kuruta andu mekuruta ona ine ndutaga muno he ni indo ciakwa ire njikire Ngai ri citiko cihithitwo woka nego kuonia giki nini ndutire Ngai giki nini ndutire Ngai giki nini na ntrekera tairo kurio thaya riu na ndeka mathabu mari post riu mutumia tocio ona angikorwo hatikaini ndikanie Ngai ri amwe Ngai ririkana ona ti kumuririkania uria wi uthaya tika kumuririkania idwe igwa uyo mari ahunjia aingi muno mari andu aingi muno bathi-ini iyo na bathi-ini iyo ndakwira aumiririe oguo aya korwo guta ahuragwo mbica gutire kindu kironeka na gutire mundu ngiona de muciriko ini na nie ndetirwo ni Ngai thaa 11 SYMO ucio ndiragio ni Ngai maita maigana anjerageria hakuhi o muthenya na anjeririe atiriri Ngai mundu gwetwo Teresa fulani ri ni akuhete gitio ni niguo Ngai anjuririe ona gitio kuhe ndungata cia Ngai tigo guo rauga ono ngikuthomaga kanitha na mutungati ndumuhete gitio ta mutige ume othie kanitha iri kuheana gitio othire kuheana gitio waga kumuhe gitio utire andu oikaine tondu riri SYMO Jehova ndaumaga iguru agoka hururu kuri andu othe matingire na thina ahuthagira ndungata cia Ngai ahuthira ndungata cia Ngai aga connect maundu makagira niguo na nie ndina rugano SYMO hau turi nawe oguo ri ndingiaga miturire ya andu at least ngiri na kindu njenjeirie miturire at least aria mundu angirwo ruta woira niguo sate twari na Ngai wa guturathima wa gutheremia andu agerire kutiga kuri ndungata ya Ngai niguo ndari kundu kungi angiagerire agerire kwi ndungata ya Ngai njugi atiriri SYMO Ngai anjuririe atiriri horo wa mutumia uria turi kuu thaya ngurie ni maundu mothe o muthiri mo Ngai araria niguo kuma kahatia ri ndatumirwo thaya nikio ndiraria maundu maya na nengakwira training ingi twatigireire hau uguo gatagati-ini ndiraririkanirio ni Ngai tondu training yakwa nene training ya miaka 10 na kindu SYMO ri tika undu kahuthu uguo ni maundu maingi muno niguo na Ngai anjuririe atiriri thaa 11 cia utuku ni ndirikanaga na ndakomborete andu ni moi kuria gwa borithi hario thaya kuu gwa kanju nikuo ndaikaraga niguo Ngai anjitire kanitha wakwa naguo wari kuria kiharo-ini akinjuria atiriri ndungata yakwa ukira tondu ni hari nondu kanitha-ini waku urenda uhanike niguo Ngai akinjira kanitha-ini gwaku niguo kugia na mathiko ati mathiko mathiko na mathiko ri nie ni thurite guthika andu muno SYMO niguo no wiki atumete thurite muno mundu mukuo SYMO ri ndangigoca Ngai niguo na mundu mukuo ndangimenya maundu mega ma Ngai niguo na tondu Iburahimu na andu aria angi mananyumirira ingi muno ri maheaga maundu makanjira tuhurukite kuria tumwetereire niguo no andu aria mananyumirira marikitie kuhuruka na njira atiriri ni makenaga ni wira aturutaga guku thi niguo na ko ni makenaga ri ni ngionaga SYMO mundu wi muono agoce Ngai akaigwa wega muno ari kuria gwake iguru no mundu mukuo ri no agoce Ngai ndangigoca Ngai riu ndekiri atiriri Ngai akenjeta thaa 11 cia utuku akenjera ukira ojire ni kiurona kuria kanitha-ini gwaku na ndarora SYMO ndonire kinyau nuna manyau manene yani ni kimuhiano gia kinyau tondu ti nyau kimuhiano kinene kia nyau ndonaga ona video-ini magic mekagwo manyau manene ta macio guo gite-ini kiria kinyau kiu giikarire ri kiari gite-ini giakwa kia kanitha no rathimwo ni Ngai urangurie gite kia 50,000 gia kigongona-ini macio no mawiko ma mwathani urathimwo ni Ngai SYMO
nie ndacuthiriria haria kanitha-ini ri ngiukiona na maitho ma kiroho uguo Jehova arandariria niguo na ngiukira Ngai akinjira atiriri thaa 11:30 ri ukorwo kigongona-ini tucemanie nawe kuu uhoe ukihoya ni nguka tweherie gikuo kiu nwanyita haya mbere anyumete nyumba ndoririe atiriri SYMO Teresa ri ni akuhete gitio ari mugeni muno na wiki icio igere tu no tondu ni ndamuonete uria are behave wega na ni ndonaga mbaca ciake cia gicunje gia 10 na Ngai ngimwira atiriri ni ahete gitio Ngai agicoka akinjuria ciuria atiriri ni arutaga gicunje gia 10 ngimwira ni arutaga gicunje gia 10 akinjira thie kanitha-ini ukamuhoere SYMO nyuna ni njui kundu acio marathie mathiko ari mugeni ndoe mundu ni endaga kwira ndungata ya Ngai tuguthie mathiko utunyitirira na mahoya kana waria kiugo ni nguthiaga Mombasa ni nguthiaga kuna rathima wira wakwa ndungata ya Ngai mundu ramuiguithanetie ri niguo muikaraga kana mwana wa mundu wa kiroho muikaraga uguo riu uyu ari mugeni ni anjitigagira niguo no riu ri ni twagithire ni ndathire kanitha-ini ngihoya muno niguo ngikumithia gikuo ngicoka ngikara gite kiu giakwa ngira mwathani nie ni ndarega guthikana nie ni ndarega gikuo ngihingithia ndirenda gukwira SYMO ndaumire mahoya kindu thaa 2 ngikinya gwakwa nyumba ngihariria kana kari ka bebe kana mwanake wakwa wiho kumutwara cukuru gucoka gukari ndaiguire ndahurirwo thimu ni mutumia ungi akinjira he apostle noe ngari iria guthiaga mathiko bathi ni guire na Teresa uma hau kimuria ati ore mwe ngiconnect maundu maria Ngai akunjirite ngimwira ndiwe no ni ngwenda gukuhakikishira uyu ati ucio moko-ini mega ma Ngai ni twakioire ngari tugigitengera muno tugithie kukimurora ndirenda gukwira atiriri we ariraga akiugaga mutungateri wake ari ku tondu ndangiuma hana ndangithie na ngari ingi tigo ya ndungata ya Ngai tondu riu umenye ni etigirire riu muno na ndirenda kuingira ngari cirakua andu makarorwo thibitari neke ngwira horo ucio wari muritu muno akigithaithwo ni andu akirwo ihinge ngari ici cia ambulance mutwarwo murohorwo bica murorwo kana he tondu we no kumaka makire tondu anjiraga uria Ngai ekire ri ati onire maigwa andu niguire andu ni mambia kuga mbu no weri ekorire anyite ndikane cuma nyitikane no akorire nyitiane ciagite kana ino cia iguru no ndari undu aria mariganitie ri nicio njetha ici nicio nje aranjiraga hindi mwatiri autaga wira Wednesday kanitha-ini akauga wo itathikiririai ndiramuhe tondu thomithagio horo agicunje gia 10 by the way niguo akauga ndiramuhe horo agicunje gia 10 niki ni tondu nie ni ndahonokirio ni Ngai kuhutukira gicunje gia 10 niguo aranjiraga marathiete kundu kungi riu atumia acio ri tondu matire moko ri niwe wa masabaga no athi kumagira irio na kiri ni ariraga akanjira riu ndingirio riu ri we urathaka na andu ukihingicaga andu nigetha matikauta icunje cia 10 ri ni mandiko na ndungata cia Ngai okorwo ni iraguthinia ri ndiu nikio tarathinio ni aganga ni wega guthinio ni aganga nio marahenia andu nio matwareirwo indo iria nyingi muno kwa muganga ndungithio tene na indo citikinyanire kwa ndungata Ngai kwa ndungata cia Ngai na kanitha-ini wa Ngai ni muhingure mirango ni tondu wa andu othe aria me mbeca na matari niona hakwa SYMO ri wira wakwa ni gucenjeria andu miturire uria wina mbeca kana uria utari uria wina mbeca ni arenda security na ni gicunje gia 10 uria utari mbeca ri ni arendwo ona kawira nginya ka 3,000 ri akamenyaga hena kanyamu ka Ngai ni tondu wa ndungata iria iramuhoe icio TV ni uhoro wa kwandirirwo muno na ni ndiretekia mwathani SYMO no turagura machine ni tukuga na machine hote guthie niguo kuria makrusade na inywe mwe mbeca tugurirai machine cia kuhunjia tondu horo ucio ngwanirira makrusade kuria andu aria
ona matoi ngai ndemere oguo tondu gicunje gia 10 SYMO ri tikia mundu muhonoku tu ni kia mundu wothe twatherio horo ucio niki ni tondu wa andu aria moretie ciuria ticio maroria njuru aca cio ndikona hire gucokaniria nao aca Jesu anjeri ndende kuhe karugano kamwe kahaha ndondora kiria gitumaga tuthome thiini wa mandiko ndukanae guitira nguruwe ruru ndukanae gucokaniria na andu acio ona wa makora kuu gwaku usikubali kuwarudishia hapana na nega kuhe uhoro ri ukandirikania uhoro wakwa wa guitira nguruwe ruru uria ndekite hindi imwe na ndacokire kuona mwathani ndukanae guitira nguruwe ruru tuthie kuria o uthaya riu ningi ntwaheana uhoro wa gicunji gia 10 kuhonokagia mundu atia niguo na riu tuthie uhoro wa riri wa uhoro wa gwathikira ngai SYMO na uhoro wa gwathikira ngai ni kindu kia goro niguo ndatumwo kuria uthaya ri nigetha tuhutie hau nigetha tugathii tuhutĩtie tugagicoka kuria kungi nigetha twambĩrĩrie rugendo rũu rwa kuria uthaya na nĩ tũcoka tucoke rugendo rungi rwa kundu gwĩtagwo kahatia tukanyenyaine ndariganĩirwo niguo na Santi Master na Divinity ndathire kuria gwĩtagwo uthaya ndahonokio nĩ ngai uhoro-inĩ wa kũragwo nĩ twarĩkirie kũu na ngai akenjane ndarikia training yakwa itura ria kahatia ona gutuika ndeciragia atiriri nie training yakwa ndarikia kahatia nikuo ona ndambete gwetha kanitha kuu no kumbe tikuo ngai endaga tondu wathiki ni kindu gibata riu turi kuria SYMO uthaya ri nikuo riu tuheane umuthi turaheana maundu mo thaya niguo tondu gitumi gia tuke ha muthikiriria ri turoka niki tondu riu tutire na bata na andu aria mahuraga uhoro wa ngai twi na bata SYMO na riri no tukona ka generation gaitu na ithui ga kumenya ngai wega na kamenya atiriri kiu gitumaga utware milioni thibitari ri na milioni kwa ngai ndungihota gutwara ri niki githe tiroho koguo ri twi na bata na guthondeka andu meciria mao na njukie ngatho SYMO kuri ona andu maranjira ni ona ndienda kuruta gicunji gia 10 na undere kiroho uhoro ucio kiri muthaka muno undere kiroho na njukie maundu ni meke ni mwathani SYMO no menye o hau uga mundu aratwara milioni thibitari apostoli ukoraga mundu ara insurance yake ya 100,000 no ndangihota kuoya 100,000 atwara insurance kwa mwathani na nikuo kwina security riu gukwire hana ati watwara kwa mwathani tarakirwara ukarwara ndukarwara na aria arwaru moka gwitu kwanja nie mokaga makahona biu enu SYMO kuria Wednesday ndiakwa ndo mokite kuma Nairobi arata kumuno maragia guku mokite okuria niguo nigetha maigua apostle ni uhoro magutirwagwo guku makori andu makiruta woira nie ndare na kandi gwakwa ciena cingiarwarire ri nikoekaine haria megutwarwo ona itari kuo no umuthi ndagitari andu managira kanjuria atiriri kai gwathiri atia kithiki murathaka nakio katari nikiheo nie ngai ahete kia goro niguo na mwathani agiturie na akigitire amen na riu ri nguthie kuria thaa riu SYMO ende kuri ndagithamaga ona katathika yero ati no ndathire kaigo handu ha mundu ngeigihithia tondu gwatuka tondu umenda umite kahatia maguru niguo na ni kunene ni kilomita makiria ya 30 ni bali na ciana ciakwa cietagwo ni Maroho kuu barabara tondu riu Maroho ni maragia kuu barabara ciana cia nyau tondu nyau ndu ethamaga na ciana cia oguo riu nicio ciakwa cietagwo ciana cia nyau ni gucinyororia ona maitu tanjiraga atiriri we twambiaga tulikuwa tunaitwa watoto na maedota anjiraga we mam we no turatotagwo ciana cia acha mimi nijipambe ndikendetha bejikare wega mwana getire mwana wa nyau niguo training hendo tondu yari kari nao yari ndito SYMO tondu menye nie ndiathire training ya kwirwo ati wathie guthoma ni training ya kuhingurirwo bururi wa kiroho koguo kone ngoma icio ri na nikio njiraga atumia ona andu abonaga mejuko na marumanaga muno ri au watu ni wale nio mahuthagirwo muno niguo na ni mahuthagirwo muno tondu ndakoraga atumia ta kuria bara-ini ngerwo ni mwathani nona haria hena atumia aria maracuka na haria bara ri haria ni ho ndai muno ire ingira
cithia cingagira oguo andu amoka kanitha-ini ndimarikagiria maundu macio muno ti maundu ngitinda ngigitheria maundu maingi ni maundu maingi na ndita gukwira atiriri ni ndathire ngirumagwo ciana cia nyau niguo no Ngai akiri mwihokeku Ngai akiri mwihokeku muno ni undu riri ni ndathire ngithie ngikinya kundu gwetagwo thaya ndakinya kundu gwetagwo thaya ri ngirwo ne Ngai atiriri twarie nginya horo wa wathiki ni atia uiguaga na ku thiini waku wi utahingagia ona tokwiro ne ndungata cia Ngai tondu kwina andu aingi muno SYMO maragirio ni Ngai no nao matiekaga uria Ngai arega no ni amaragiria na thamiri ciao tondu cirio muoyo niguo ni ndathire ngiro ndathie riu uthaikarite oguo riu umite Nairobi uthaikarite oguo ngiro ndikaikare guoko guku njikare guoko kuriku guko ni Ngai wa njira na ni urandua u watheki hindi yo kiri muingi to muthi ndwari muingi oguo ni ndathire ngikora nyumba ri kuria ciina raithi ri ni guoko guko ngani ukanirio ngiuga riu ri ati ire nyumba nderwo niki ni 500 ici ciana guku mwena ndirerwo ni ngiri icio ithatu ngiri ithatu ngarigwa atiriri ni ngiri ithatu ngarutaku niguo ni ndirira ngiri ithatu ni ri ndaugia ati ni ngukombora mwena uyu niguo no ngicoka ngiyugithia tene niguo ndumeyugithagia Ngai ni understand ni understand umuthi ndi na mbeca nyingi ni understand umuthi angaki ni understand kanitha ni ahunjia mathukite muno niki itarathie kanitha ti othe mathukite angi Jehova amendete ta ona ndiu ni taki ametaga ndungata ciakwa kama mimi Mungu ananipenda sana na riu ri ni ndathire ngigeikara na ngiikara mweri mugima mwega muno Ngai ni akuheaga ihinda onake ngiikara mweri wa keri ri roho wa Ngai okiria kinjira atiriri kwari muthenya ni ndirikanaga ukira uthame guku tondu wa guthama ni kwina mikora iguka ithe ndikire na hinya ngiuga hapana kwa jina la Yesu mikora guku muteni ndamura no tumumu no riri hari kindu kimwe andu matoe SYMO Ngai uyu kwirire uthame ri ithe ndauma na hinya wa kwira mikora ndigoke niguo no ni ndamihona tumumu ni ndauga matigoke ngwire ni ngiuga atiriri niguo ni kuroka mikora ni ngihura nguo SYMO tondu ni thuire guthama na kindu gigiko ngihura nguo ngikinya hwaini thaa igiri ti ndiragicikunja ni ngota guthama mwiri ni unagire mwiri unogire biu niguo ngiuga mwathani ni ura understand uria ndu ingi meraga Ngai we mwathani ni ura understand ni ngathama oru rucio tene ngakorwo thamite haiya roho angia kindirikania atiriri hindi we wokaga thaya ri weri ndukanaikare guoko kuriku guku nikuo wokirio giikara weragwo ni maundu maria mekume na ni ndauga atiri rucio tene muno ri ngakorwo thamite niguo kumbe Ngai nake ri ituge Ngai no akinyende tondu no akiringire kiama no riu ri mikora no iguka niguo nie na kengwira thaa kenda cio tuku ri kware thaa 8 nie ngitwo ni Ngai no mikora yakinyire kenda ni uthande mundu ngiui mutumira ndoi ri ekuraihu muno na kuu kanyange na kuu kuraihu muno riu ni ndiwe andu angi njui tondu ririkane hindi yo ndiguthiga na itura ndetwo ni Ngai nyambe ndirihoere mieri na mbere ya kuhingura kanitha koguo riu ni ndire mundu njui riu ri kirigwo tugwika atia ni ndatuikirie tondu ndaringaringirwo ni roho wa Ngai akinjira atiriri ukira uhoe tondu mikora ni kinyire iri gukunja iri gukunja koguo ndiranjira ati mikora ni guka mikora ni kinyire my right na no wega kuririkana ona ekore o mukorari Ngai ari na mbeca nyingi kaba gucenjia ni ari mbeca nyingi mwathani urabatara kwenda Ngai niguo
ni nderwo iri njari ngiringaringa muthuru wakwa guo ngimuhutahutia ngimwira mikorari iri gukunja tugwika atia ciana itikarereka naki tondu riu ni nandiga kanini kakatahonokeirio ni Ngai ri ndikendete ta nyama niguo riu ndende riu gaikara riu ni ndagakuire ni ndoire kana gakwa utuko ucio ngigekira ng'ong'o gakomete ngiuga mwathani ni okone ngukua ngwena kana gakwa ngigekira nake gaikana gaka kangi kanene no riu gaka ni twagokeririe no twikera gatikarie kari kanini ka miaka 3 na nuthu uguo no ndita gukwira atiriri ni ndwikirire muno tondu ndirerwo atiriri irinja riu ngirigwa atiriri ndiuya thimu aya twikaraga nao brotire ndina namba ciao niguo no nguhurira atiri no nguhurira no ngwita rigu makutai ngirigwa riu ngwika atia no Ngai akiri mwihokeku niu ni ndambirie kuhoya o kahora ndihithite o gwite kwanirira nikaomba Mungu ngimwira ngithe ndikihitirie ini ni ndi mundu ni hitirie njindekera ndikira mamehetia mayai no riri tuigwire tha ngikihoya ngikihoya muno ndahoya ri roho wa Ngai ari tha nyingi muno anjiririe atiriri nigukuhonokia no ndi wikite uru niguo no kumbe kuringana no riu manyonaga ri tondu mundu anginyona ndihumbite uguo SYMO agua ndi na mbeca cigana ithite kuwa ndi na mbeca nyingi muno Ngai ahete riri mwega uguo koguo riu andu aria manyona ndihumbite monaga ndi na mbeca nyingi muno no koguo mokaga gutua gwakwa murango makihitania no ni Ngai wekire uguo riu maguthire na kihiga kia naini makiringira airetu atwariganitie mari sister airetu ria anyina omwe riu murango aringwo ri wathire ukimagwira orire tondu tucingo twangine 500 tucingo uguo riu amanyitire murango guo makiugaga mbu wai makiro nyamaza riu ithu turi oni kiuga basi next negwito ni Davi riu next negwito no ni handu ha makere ndaiguire ndina thayo niguo ngeigua ndina thayo tari wa kawaida ngeigua Ngai ahe thayo ngi no mbere maratwite ri ndaiguaga ni ndwikirire muno no matu aria mauga mbure ngeigua ni ngeigua tandagia na hinya mweru kana gakwa gikahumiriria wega gikanyitwa uguo nigetha gatigatwike tondu ona kaumite mathina-ini ndona gata kangitwikira nako gakue haya nako gakangire withe nake na kanyitite uguo gakomiriria uguo tondu tuonaga cina cigutwikira muno aya riu ri ngwiciria mari aingi muno tondu riu gwatigirwo acio kou magibora acio riu magioka gututha gwitu no ni ngukugoca Ngai wa iguru ni tondu we Ngai mwega ni ndoe kuruta gicunje gia 10 ndikairetu kanini muno ndathomithitio gicunje gia 10 ni baba na kindu kia mugunda no nginya ngiaute gicunje gia 10 na kuo gwitu kindu giothe ni giciaraga uria kwagiriire especially hindi baba ari muoyo riu ndikiwera mari kukani makirutaga wega nikenjuge hindi wakire muoyo niguo na SYMO ni gwatwirwo gwitu no ni uri muthikiririo nyendaga amenye hinya wa Ngai tutie kugathagiririo ngoma cia Zanzibar na Tanzania ganako tugathagiririe Ngai uyu uri aigana na ni njukite ha kugathiriria Ngai uyu urathinika ngigathiriria Ngai tiga guthinika ukogathiriria ngoma ciaku platform ino ni andu othe SYMO no akuhe ugathiririo kwenda kugathiriria ngoma ni ndenda kugathiriria Ngai uyu tondu SYMO na lithiniti asanti ni thengio mwathani tondu ihinda riri ni we ndiraneana uhoro waku niguo ni ndaiguire atiriri pa o ihiga riri guthire ri ni ria gutha guku no SYMO ni ugwitikia witikie kana wage gwitikia muthikiririe kana gwitikia murango watuthikire gacuhi ithe ndwe gacuhi gakonji gagitweka no kamucumari kari hari iguru tuongereire ka mucumari no na mucumari ndwatwekaga na ihiga ria naini mari ngire matu maciuga ai mera nakio guo we mama ni nini kwa nini ule muombaji we ni nini mashika murango tukamera ngamera nindira mareria muthira kana gakeri waikate haria ngamera ni ri apana ni Mungu
Ni Mungu ameshika mlango. Fanya hivi, leta ile pesa mko nayo. Uleta hapa kwa mlango hapa. Niele. Oyo tata nake ni igwire gwe muthuria na ile cio. Ona cia mugate wa rocine waciana gutiri. Ni nani ori mwenge igwa ngiya ndeithia atirire gania maita mere imwe ute na kuu thi. Ni ndaganirie maita mere ngite ici ngenge manengera makenjira na usiseme na usipige nduru unyambaze mpaka tuondoke. Tuwekirwo atweri. Asante. Tugigitira. Niguo. Magithiko mutumia ongweta gwa nyira mbui. Nyina mbui ri. Ui, aina tufesa. Ucio niwe waina tufesa broti ngima. Ona tondu mokanita gwa kwari ona die kana ciare 5,000. Oti kana ciare 1,000. Icio maratwira murango. Gutiari na kindu kingi. Kwa nyina mboire ni ndiwe niki ciare cia kibeca. No ari na 20,000. No neke ngwire hari undu Ngai ekire nigucoka ngwire kiama kiria Ngai ari ekire hindi yo nigetha umenye Ngai ari njira nyingi cia gwika maundu make. Uria Ngai ekire ni atiriri. Mathi kwa nyina mboi magitunya na 20,000. Niguo. Na magicoka magikua indo ciare njega muno na maredio na ma TV. Gwakwa kwina TV kana redio? Gutire. Ona hati kindu gucirania ngani magikimenyaga. No ni ndamanengera mbeca iriku ni magithi matwite no kumbehe kamuiretu kari ku buroti iyo. Niko ka twendetie. Okay. Leo koguo gwako gutia twirwo na kwana kiangi mokete igana atatu mokete guthoma poli maumite na gukange makwa gutia twirwo magigocoka riu ni magigithie tukigithikire tukiigwa andu ni mathiri aya riu na metu tha cigana riu tuuga ni mathire o nyina mbunye cokira kihura thimu thigari cigioka no ahurire amakite tondu ni ikarire muno koguo riu ni gukia kurakia ni kurakia riu gwakinya kore mundu rakenda kuma nyomba na ihenya gutire cigekinya 11 na nuthu oguo ri riu andu makiambia nguigwa makiambia riu gukiuga ni umai ni tumei kiuma tore ithuothe andu ni magithire riu ri ni hindi andu makumenyana wega biu niguo bebe namba yaku ya thimu ni iriku na wega Nega andu bakamenyanaga. Nega andu bakamenyanaga. Okuria wathi estate ri menya andu. Niguo. Tondu ni wega. Ni riu twikimenyana niguo ndakorire kwa nyina mbui uyu ri ni kuri kana gatari kega. Okay. Kiama giakwa kia mbere gwika. Kiria Ngai ahuthirire. Ndambire kuhoera kana kau. Gatakuraga. Okay. Kari koje. Niguo. Okay. Nigetha hinya wa Ngai wonekane ri kau niko kana kandambire kuhoera ngicoka ru ngikimahero rwakwa ngikimera ndiu ngimera ndetwo ni Ngai thame nikimonete hurite nguo nyumba ni ndirarihite kuna makenje wana watu matoirwo ngimera no kotinie no Ngai ni akwendaga kana gakona nie ri ndikahoere egocithie nako ningi na ino ngukiremete ta Jona kau kana niko ndambire kiama kia mbere SYMO gwikari ni muiretu munene ni muiretu mwega muno mutumia ucio anjiraga nike ngwire kaba mikoro guyokire tondu riu ri kana gakwa kangirio karwaru ni ndakiambiriirie rugano hau SYMO noguo niguo ndambire thabari yakwa ya kuringa ciama na hau niho ndambiriirie muturire na kumagia hau ri riu ni maundu maingi muno riu Ngai agithire ekite agigithia aringite ciama riu ni hau ni ndaikara riu mieri ina kuria uthaya ndaikara mieri ina riu Ngai akenjira hingure kanitha ndambire kureherwo mundu ucio umetio guku Nairobi guku Umoja ari na ihuria muthuthuma ucio niwe wa keri Ngai ahonirie ucio thiete akautira nguo nyina etwo ni muganga ni nyina muthukitie ati athie rutire nguo nyina amutaime aume Nairobi ndakwaga muthiga wira andu na ndiye niki andu mataragia maundu maya ati amutaime ki atia arute nguo ciothe riu eretwo ni muganga atiriri aume Nairobi akore nyina tondu no muthuki akora nyina ri athi ohete cukari utene muno nyina akihingura murango rucini ri wa tene ri aganga mari mitugo miuru
Riu nyina akihingura murango riu ohorire cuka akimwenda kwira undogore nyina akirira muno akimwira nie ndiraiguire he mundu wi haho thayo rokire nikuo gugutwara nie tinie ndirenda gukwira atiriri SYMO tondu Ngai niendaga kwionania uria igana ri niguo na tondu Ngai SYMO niekite maundu no haria media tangihota kumugathiriria ri na thengio ni TV ino yaku tondu turagathiriria Ngai umuthi ri amen Ngai aringaga ciama SYMO akahonia andu no ti kwandu re mena haraka wamenya wathi kugeria ndungata cia Ngai te guthie kanitha thio kuri uikaraga umenyerete no ni ukoroka kuri niire ukawihariirie ni kliniki ni urokaga kliniki iyo tondu ni uroragwo ni Ngai ngoma ni thiru akarora ta ndagitari akurora uguo ni hota akurora mundu uguo SYMO ngamenya niki tutigaritie thiini wa mundu uyu gwika niguo niki tutigitie madam ucio riu ni agiukire nyina akimwira nie tindi nguthukitie ni magiukire kanitha-ini niguo hindi yo ndaragirwo raini muno SYMO ene tondu wa huduma na muthi ndimiendete ere thiini wakwa no ndimiheanaga muno tondu ndarikirie kumenya andu magurukitio SYMO ni huduma no matigurukagio ni ure miturire gucenjia eno mundu uthia huduma SYMO ndari kindu kingi anyitaga tiga o huduma inema ndironire kibugi akiroguo ndironire kiura hau riu ngiri undu ungi onago maundu ohirwo ni ngoma na serakasi akihinga muno na gutire Ngai akona gutire Ngai andu o makona ni ngwiraga ndambiriirie uhoro uyu na andu aria marokiria mbere SYMO gwikira wira ni andu aitu mokire na bahasha maita meri mokite nginya kuga ni sorry tondu Ngai uyu mamuonire ngiambiriria na ni mamuonete umuthi my brother okire kanitha-ini kuu thayo raigua kanitha yo twakite kurio thaya akirira maithori akijira Ngai na tuonaga tari urimu wakeire nginya Ngai tondu matiokite ona matiahete nginya ciringi ona ya gwaka ona matua kuhenda merire mugaka ya Nairobi eno mutigwaka tondu ni mwaregire gwaka tene mugaka ire Ngai akaheana Nairobi Ngai SYMO ri niendaga kuonekana niguo akonekana gwaku nyumba akonekana muthuri-ini waku akonekana ciana-ini ciaku akonekana ni githomo-ini akonekana afya ya mwiri akonekana ona gutherema gwaku nawe utheremete tia kugira jini kugitire gira Ngai akugitire nikituma muthie mugure nginya jini goro na kwa Ngai mwathie mu ngoma ikamura mutikae kuiga ndungata cia Ngai wega ni kugura iguragwo ni kugura maguraga ona harimwe urutaga gicunje gia 10 guku gwakwa na murume na igite jini ruo ne yago itaki jini ko yana atia jini ne cia mithemba mingi kwe jini andu ukenderio mundu kwe jini andu kwe jini andu no ni mundu kiribwo kakwira gaiga igo jiguo ona ngitirimu yandu athaka muno na cire kwao ri ni macini makaga ni matumaga yani ona nginya ucio na irwo ri apaya ukigota ta andu ta ngoma icio tondu riu ni ariragwo urehe 100 rehe 500 hinya ucio andu ucio ni marenda ni mareka atia yani mawandu mawana ta gutari na Ngai matu-ini nake Ngai akurora uguo agakuherithia agakurehera mirimo agakurehera sarakasi nginya ukamwetha no ne gugoca Ngai SYMO ni kuri andu mamenyete Ngai uria rutaga wira niguo ona wono rari mutongu thine tiga guthie gwetha ngoma ukakwa Ngai twambiririe guthondeka maundu macio ringi ni tondu ni athondekaga na nguga atiriri tukurikia na hau SYMO niguo ate kiama kiria ndahotire kuringa riu kurio thaya gia keriri ni mutumia ucio wa ihuria muthuthuma niwe ndahoeire na nigetha uthaya riu kunenehe ngumo ya apostle Mary Gatemi niguo na ngwira ndie ndeka nginya crusade na ndie ndeka open air na ngwiraga ni riu ni hindi ngwika crusade kurio thaya ndie ndeka tondu Jehova njirire weka ma crusade utinde ukimenyekana guku ona kanitha ndukuhota gwaka na tondu ni nderire mwathani ri ukahe kanitha mwega no tume gwakire kanitha wa mahiga ni ngagwikira crusade ni hindi turekira tairo turikirerie biu twarikia gwikira tairo ri twambiririe kumaga
kwamagaria Ngai uyu na tuingire riu ku tauni ni tumere Ngai uria ngika njugi atiriri nekenjarie giki kimwe tu mutumia ona watumire nacho gacoka kumenyekana muno ri etagwo Wanjiku agete mwana miaka 13 na kiretu maga mene andu agori na kutishura ikavinite ona kana ni mugeria gwika ate mutingihota ni atiriri ni tondu ni maragia Ngai uko muno no ria Ngai endete tondu madam ucio eretwa atiriri SYMO agwikirwo ihu ria muthuthuma andu monage ni mwana no ni mwana utagaciarwo na ni riaki ithe tongoma riu no riria okire gwitu kanitha-ini ri Ngai amweririe ati aririre muno akinjira ni thiete ngahenio muno na nie ni thiete kundu kuingi muno no ndamwerire ciugo ici wona wanumirira ri no tige kwagaga ri na uke kiriniki ino wega ri ni ukugia mwana no nwe SYMO andu makwandikagira message thimu-ini uthomage apostle ni enda kugia mwana hoera kai nginya ngaigwata kariko matiriri niki mundu uyu angeria oguo niki gituma yatuma eki oguo ndagitari amwandikagira message andu ni mahuthagia uhoro wa Ngai ni mahuthagia muno na niki ahunjia marakaraga ukona makine secretary thimu matineanaga ni kwenda ne ndi matetere hau ni maundu maria tuonaga imagine ona ni taru ri ni nyonaga andu maki mistake ringi namba yaku na yakwa ugakora mundu andumire ka message apostle mimi niko na shida sana apostle mimi niko na shida sana niombe ona itagi kuhurira thimu aikora wena thina utakiagirwo kundumira message akiriguo imagine nduri urakinya handu ha gutuma thina ucio waku ndunginyithia handu ha guthingata tamaka uhure thimu kana witware nginya hau akirigu uheane gitio kiu na riri gutire kindu kiega SYMO na gikugi tudekiri oguo mwenjeri gatunguri yani mera gwatia yani mundu amenyagirira gikwa gitikae kuneka gitikae gwika atiri enjagira wega muno miena-ini niguo oguo agathio oguo nigetha gikwa kiu akirute kire kigima niguo kwa nini watu wa Mungu wanapita shortcut ti wega na kwa shaitani gutiri shortcut kwa shaitani gutiri urahe mamwani gutire ndangano gutire ngano uthio turehere milioni no kwa Ngai ni kona nginya hiuri oguo uria tukumigira alafu imagine kwa Ngai ri imagine ni ukuruta ngiri oguo ikona riu wikitwo ndu uria wothe no menye Ngai no kuhete ngoma ndari kindu giake ndari ngoma mwenyewe ni wa Ngai akiriguo ndakoragwo na kindu giake SYMO na riu ri niki ndirehoya andu aya ni atiriri mutihe ndungata cia Ngai gitio kiao very true na we wone Ngai nyonaga ni nginya andu nene muno SYMO anene andu arathime na mama aroka kanitha-ini ma akinyihia tatari kindu ndakwira wona ngari reigite haria jamari na arenyihia no uyu no riu ria ni ethiri ona ni ethiri ai nona apostle gwire undu umwe taru we huthire example na weka na gitumi kiria kingituma wage itheru na wira wa Ngai kana kuruta one tondu ramenya thabari ria kurehete riu we ni ni njugaga uguo ri ndingigua ngiturwo ati ona nginyita ta ngiriga na ngunengere aca ndirakimenya niki ndireka akiriguo ugicoka ni ati gucoka kana riu ni muti wa handu uria uriage ciana ithondekwo githomo githondekwo ugitiri wao urakora mundu SYMO arathimitwo ena mamilioni taigana he muthuri uyu atiriri ati ndungithie bengi gubanga raini utari na kindu wigithie nduri na account kou nduri riu kwanza njiraga ati wathie kurio umekuja ni nini uko nayo ati kindu kiria ungimuonia no rithiti ya kurua ati kwa Ngai no guo kuhana we urathi gubanga raini niki wigithitie ko tondu ni guciarana iciaranaga ni guciarana iciaranaga na SYMO gwire ko kuri mundu oko kwi Ngai wa magegania urathimaga nduri tamwite Ngai waria mari muoyo nima ni akaga magegania no ni ngwenda kwariria andu angi ni tondu ndiwe kwihitha andu aria arathime niguo ni ngumwihoya muno nywe andu aria arathime niguo ona mungikiuga muri andu 10 no mugurire Ngai kiwanja
nima ona kire milioni no tule wonete ngai turabatara nginya na kugweta ritwa riaku urabatara kwira mwathani ni kiwanja kiu aposto kirauma mbeca cigana niguo ngwire kirauma milioni 10 tu wakuhe unigetha uyu uraheana 10,000 ri uyu uraheana 20,000 ri uri ukuheana 100,000 ri ona no to boost na 500,000 ona no to boost na milioni mukiria rathime mukiria rathime ko tangi konduretwo ria kuria ndekwo ngoro-ini ya ngai na ndungata ya ngai niguo ona urabatara kuga hoerwo urabatara kuga aposto nida uguikeria kindu hau gia kugura kiwanja gia kanitha ona ndirenda kwamba kuyambirira nie ne njui ngai niokaga na ne akundeithia na ne akundathima tondu ne njui ne arathimanaga na ne ngoretwo ndina murigo ucio wa kwamba kwambirira ngai muthuri umwe njuririe ka ndi sawa rani no nguri uguo ne njuririe uguo anjuri atiriri niki giatuma wendie ngari ugure kiwanja gia kanitha kai nene ndendirie ngari SYMO niguo ndendirie ngari yakwa ngigurira ngai kiwanja kurio thaya niguo ngicoka mutumia umwe nake ngimukomba 400,000 acirika makiongerera 100,000 ria bote niguo ngigurira ngai kiwanja niguo na kuma hindi yo ri ni nyonete ugiteri wa ngai kwi ciana ciakwa ni mwenyewe niguo tondu ni nyendete ciana ciakwa igitirwo ni ngai na ne ndaonire mami akihona murimu utahonagwo SYMO okay na ne ndonirio nani ne ndibatara kuga ati ndukathie kuhoera uru niko na malaika wanashughulikia hiyo kazi niguo ne njui kuna ndu ingi muno mathia gogo-ini undu wakwa na ngine arogi meka maundu maingi muno ona kanitha-ini gwitu SYMO manakorwo thaa 10 magakorwo kau na Jehova wanja thi mukahoya kanitha thaa 11 tugithi tugakora andu mekou makiruta magongona ona ndingimariria ngai agacugurika nao na tukamona monagwo kou magithua kou niguo monagwo kou angine maritirio ni mwathani tondu undu uria ndekwendia ngari SYMO ndamendeirie muthigari kuria Nyeri akinjuria maita mere unauza uende miguu ngimwendendie ni tondu ni ndiramenya uria ndireka niguo na ni nyonete mwathani hindi twaingatetwo ni ndakwirire kiwanja-ini ngiturwo muno ngira mwathani ndiragithi na ngari ciake na we ni uraconoka ndureke ngwambirire kae ndirakiuma thino na ihenya ithe ngai ndakunjikira maundu ona ni angegie koguo ri nie ni ndakwihoya ndirareria umuthi na ndareria andu othe no ni ngwenda kurikiriria na atiriri we murathime niguo we urathimitwo niguo tageria gwika undu uria ungihutia ngore ya ngai niguo tageria gwika undu uria uraiguo nawe ukaririkanaga ndarutire ngiri ciakwa 300,000 milioni 2 na hau noho ndahandire ihiga riakwa na ngai ria ugitiri andu ni arathime muno ni ngai SYMO no mena mathina tondu endaga mundu uria uraheana 50,000 ri aheane 50,000 ria mundu uria utena kindu uraheana wirutire na tondu ni twambiriria rugano rwa kugurira ngai kiwanja ni tuonete iwanja igiri hena kia milioni 10 na heki hakuhi tauni Nairobi na njira wega muno kia milioni 25 koguo kuringana na kwiheana kwanyu nikuo gutuma tumenye ni kiwanja kiriko tukugura tondu turenda kiwanja tuhote guikara handu haria hagutuma tuhote kuheana uhoro uyu wa ngai na njira nene koguo ni ndimwendete muno makiria njitagwo aposto Mary Gatemi na ni ngukwihoya uthie na mbere kunyitirira utungata uyu hetwo ni ngai ni undu no korwo we wi murathime hena andu aingi muno ona ndiraheirio ona hena aingi muno ona nguo cia kwihumba ona we wi na nguo cia kwihumba njega itare ndarukangu no ugaturehera ni ndeti munene muno irutaga wira uyu wa mahoya iria ikoragwo ikinyitirira ni tondu ti wira muhuthu ndutaga wira murithu muno wa andu aria makinyite muico andu aria makoretwo marogirwo magikara mari andu ahinyiririe no ngwihoe na gitio kinene muno we uranjigua tiga kwamba gweterera ati angaki itikira kwa ikinya utunyitirire we murathime ndariria we murathime utunyitirire nawe utari murathime muno ri ni wega gutwika onawe ugakoragwo nduri na thire wa ngai utage cunje ga 10 na harä SYMO mundu ranjuririe atiriri nie ndinda kuruta gicunje ga 10 o nie ndingihota niguo
togweka ndira gutwika murata waku nyitana nani utwike murata wakwa magongona maku mothe mundu wothe waheana kindu tumwikagira ifuku-ini ria rata utwike murata na watwika murata nyitagirira wira uyu wa Ngai orio murata na ni ukurathimwo ni Ngai nawe utwikite murumiriri wa gicunje gia 10 ri acio nao ndimetaga ciana ciakwa mwana wa mundu ni agirirwo ni kuhura thimu o hindi yothe auge ndina thina auge kuhana o nigetha ugateithio ni tondu we ni watho wa Ngai Ngai ni agwikire mawira macio aragwikira undu ucio ngi SYMO ndihoya atiriri andu metekire uguo ndamera gutugurithia kiwanja na kiwanja kiu ndauga hena kia milioni 10 na hena kia milioni 25 koguo ore mo gutunyitirira niguo tukumenya ni kiwanja kiriko na ni tugucoka tukona kaharambe mini harambe na harambe na Ngai ni akumurathima ni ndimwendete muno na waigua mawira maria Ngai areka ona woka kanitha-ini no wende kuona mawira maria Ngai araruta nikyo egutuma uthie na mbere kurathimwo ni Ngai mutumia omwe SYMO ngirikia uria watugurire curtain cia 400 mwari nake haha no amuonire haha nitokite nake nawe nitokire nake hariwe mwathani augire muturire wake wothe na indo ciakire ciothe cia ndora na ciana ciake na ni uraigwa kana gake karari gakiguniko karathondekwo ni Ngai mwana utaranyitaga maundu aiko ni anyita maundu ri ni atia Ngai ungimurema hutia Ngai no hutie ngore ya ndungata ya Ngai wone uria Ngai angika no urathimwo ni Ngai tukoragwo kuria Ruiru tiga kuhura thimu orie kanitha hari ori thikiriria nyamu eno irike uigwa tiriri tukwoe wakinya hari Ruiru ri Ruiru oya ngari cia guthie prison wakinya Ruiru stage niguo woya ngari cia guthie prison umire handu hetagwo Hilton niguo kana thukuru secondary hau yetagwo Lucas Project Lucas Project ero hau faraini kana Ruiru Hilton stage niguo umira hau ni hakoragwo na andu Sunday hau maikarite hau uhore thimu kana uri andu anduthi atiriri kanitha uria mweru wa Apostle Mary Gatemi tondu hena andu aingi maretwo military ahunjia no urie kwa Apostle Mary Gatemi na tondu every Sunday ni ngoragwo kuo ri uguo ranyona hana ri wona tini ri ndukiurie kanitha wengi hariri tondu itu hau thutha o ga stage o hau ga shopping center ka Hilton ri itu hau thutha undu ucio ngikuria Ruiru hau tukoragwo muthenya wa Sunday no ngirigwo ndugathie kura kwendu marora SYMO makora hura thimu tondu ni hingurire ino o Sunday ikoragwo ihingurire yamba hinguragirwo themwe na hingagwo thaa 7 naguo kanitha ri tiga uka kanitha ucereirwo kanitha ni nyambagiriria thaa 2:30 thaa 2:30 thaa 3 ri Reverend Esther kia ni njoyaga ucukani thaa 3 kanitha ngarikia thaa 7 no tutinge gweterera ukinya ku thaa 4 ukinye thaa 5 ukinya thaa cigana ucereirwo muno ri kinya thaa 4 na we ni uroka kurathimwo kuri othaya andu aria mari othaya na andu na ikuru murathimwo muno tondu ni mukite ni muroka kuri othaya na andu na ibofire matangioneka Sunday na andu akangimana ko njugi atiriri muthenya wa Wednesday kuma thaa 2 ginya thaa 5 ndikagia kanitha thaa 7 kou ni undu andu kuma kuraihu muno SYMO ri ni njitirageria andu makinye ginya thaa 4:30 tondu ni maumaga kuraihu muno angi moro angi ku me kuraihu muno koguo ukakurio thaa muthenya wa Wednesday tiga kuhura thimu turie tukoragwo thaya ri tukoragwo Wednesday naguo muthenya wa Sunday tukoragwo Ruiru na kou guothe uraigua ri nie mwenyewe ni ndungataga nie mwenyewe na nditungataga andu huduma ni Ngai urehaga ende no tinie no kindu njui muturire waku twacemania nawe oguo no nginya ucenjie no nginya urathimwo no nginya ugacire no nginya ngoma ikweherere no nginya kumirwo cianangi nawe uraruta mbeca ciaku cia gicunje gia 10 online ni njui ni munyandikiire mawira na mawira ma goro murathimwo ni Ngai ni ndimwendete na Ngai aturia murathimite na ni atiriri Isaia 54 irauga atiriri ndukanae gwitigira
nie ngwenda gukumiririo ro uguo ndugetigire we we na Ngai kana omakio ni andu aria mena irathi maundu manene muno tondu mena ngoma ithuĩ tũgũthio kahora na nĩ tũgũkinya na nĩ tũgũtherema na nĩ tũgũthiĩ kũraya na nĩ tũkũgitĩrwo na ciana citũ nĩ ikũhĩga na ciana citũ nĩ igũperform wega thukuru na maũndũ macio mothe nĩ tũgwĩkĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku rĩ nĩ agũtwĩka maũndũ mega na Ngai arathime ona TV ĩno ya SYMO ona yo amĩtheremie na amĩke wega na SYMO na mũndũ waku akamera mũrathimwo nĩ Ngai tondũ kodwo nawe ndwenjerire karũtungu rĩ gatingĩaumire koguo wenjerire na andũ anini mũno YouTube ĩno yaku na Ngai aracoka nĩ amĩkinyĩtie haha na no ngwĩhoe ũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra na kuingira kuria kwa SYMO na weka uguo ri ni urionaga maundu mana maingi ni hakwa ndiheanite uhoro tu no tundu tunini heanite maundu mari njira na nindikinya handu nguthomithie maundu maingi muno nguoni uria Ngai arutaga wira to ngoma nguoni nake Ngai uria aoparetaga na nguoni niki gutuma contention like ability Ngai egocithie na njira nene na miturire itu urathimwo ni Ngai na logo yakwa yugaga atiriri ever blessed niguo ndũngĩnyitana na Apostle Mary SYMO onawe wage gutherema amen apana ithe ndwanjira mundu nyarokire rakuhe wira makurehe wira aingĩ ona mene macukuru maũkirehe wira guku matire hindi matangathire eni tondu Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega mũrathimwo nĩ Ngai kanitha witũ witagwo army of Christ niguo na Ngai amũrathime nĩ ndakena nĩ inyuĩ Ngai amwĩke wega nĩ ndĩmwendete namba no ĩrĩa Apostle namba no ĩrĩa na namba ndire nengi ewe ngiri hete o andu aria mautaga gicunje gia 10 niguo na gikoni utaga gicunje gia 10 na ndonete nguhete namba ri unyandikire kuria kwa WhatsApp niguo unyandikire unjire Apostle ne utaga gicunje gia 10 kamili titia rata eno ihuthagirwo ni andu othe na eno ni arata na andu othe na andu aria mendaga tuthie rugendo nituragia nao no mundu rauta gicunje gia 10 ri ni ndimuheaga namba iyo na ndire undu ngiruta erutago mere mumbi gatemi ndukahenio ati hare na bengi wahota kwirwo ni mikora Apostle na bengi namba yakwa ya thimu iri urihuraga thimu nayo na maundu mothe na no ya gicunje gia 10 neno na noyo ya M-Pesa no eno na ni 0724 456 723 0724 456 723 na nekoragwo yandikitwo hau ni SYMO Apostle Mary Gatemi namba ya thimu iri hau na Ngai amwike wega na mwitikire gutunyitirira hinga matu ndukaigue maire ciaragia ndukaigue andu aria mari ngari ukona wira wa Ngai tunyitirire tondu ona ni ukinyitagira nginya aria arwaru ona maenda gwakirwo nyumba no manyitagirira no wira wa Ngai uragetura andu nyitirira wira wa Ngai amen thank you ikuongerera mangi ngugaga murathime mwanyita namba iyo ya Apostle Mary mihuthire uria kwagiriire amen tondu nui ni kuri hindi ugakemienda ringi umiage niguo kuri uguo niguo kuri uguo waminyita ndumihũthire na mukamukimucerera kuria kanitha-ini Ngai wamwe murathime na nitumwendete muno thank you so much wi mwega njitagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndakunyita ugeni project itu njeru turamita Nanyuki phase 2 tugatinia broti cia 50 by 100 uria kugura cash ni 180 wa installment ni 210 installment baya abuku na 50 balance yari hena mieri 6 mugunda uyu wi Nanyuki itura ritagwo Mutirithia hakuhi na thukuru wa Mutirithia na ni kilomita 1.5 kuma tauni etagwo Juakali na no kilomita 1.5 kuma Rami ni kundu kwega ni kundu kurakura ni kundu kurakwo ni kundu kwina mai na neighbors na ni kundu mundu angigura na asetu tugakiuga wi karibu muno wenda gutukinyira na namba ya thimu ni 0715 999909 na kio ri ungenda gucera office tukoragwo kuria Thika kurigania na Crevas Inn Hotel hakuhi na Shell petrol station building etagwo Mco Plaza twi 3rd floor room 303
karibuni sana na Nyuki Phase 2. Wathani wakwa thĩ no tawerũ-inĩ, haragu na nyota nĩ mũingĩ ma, ĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene, wĩire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno, ndungata ciaku itũũrana mĩnoga. Murata wakwa ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Maritwa makwa njitagwo SYMO K na ndoka haha gukwihoya na njira ya kwinyihia muno witikire kunyitirira na gwikira rwimbo ruru rwitagwo thĩ no ta werũ-inĩ rutuike skiza tune thimu-inĩ yaku. No ndu uria gwika no kuhihinya *837 *1456 hash na weka uguo ni ugukorwo unyitirire na njira nene muno. Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega.